wako tayari tufundishe adabu? We Kasongo we. Watu henirie we. Tukimena mwana witũ Uhuru wa Kenyatta. Nĩguo. Ũgĩtwĩra Uhuru nĩ mũrebi. Nĩguo. Ũgĩtwĩra nĩ ũgũtwĩkĩra mbeca mũhuko. Tũrĩa tũnini twarĩ na tuarĩ ũgĩũka ũkĩruta. Nĩguo. Siari tuambia ataweka pesa kwa mfuko. Siari ambia ataweka pesa kwa mfuko. Ila kidogo tulikuwa naye sialitoa. Masomo ameharibu hajaharibu. Matibabu ameharibu hajaharibu. Biashara ameharibu hajaharibu. Hata ile bahati kidogo ni kwamba mimi nilipambana na mabadiliko kwa sekta ya kahawa. At least mmepata kitu kwa mfuko. Kati huo. Mama KRA akenyarira nyumba itu ni ngiona mundu mugi athie agacaria mwari wa nyina mataithanie. Nindekire undu gucaria matha nake agethikiriria tukirikanira atari na matha witu. Oi mundu wa Gachagua na kare witu nyitarai muhonokie ruriri. Niguo mukwenda no na inyuĩ no nginya tutaithanie wĩra ũyũ mwana ũmwe tindĩrĩ. Niĩ na matha nĩ tũgũtindĩka Kasongo. Tumutindĩke. Kasongo nĩ wa kĩrathi gitũ, nĩ wa kiro citũ na matha. No na inyuĩ mwĩna wĩra wa kũruta, rekei tũgayane. Kasongo atũhatĩrĩirie nĩ ũndũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩguo abunge arĩa twathurire na gavana wanyu nĩo maceraga na Kathongo. Mucera na mũkũndũre. Kasongo nĩ mũragani kati mũragani. Nĩ mũici kati mũici. Mũndũ ũrĩa wothe aceraga na Kasongo nĩ mũragani kati mũragani. Mũndũ ũrĩa wothe aceraga na Kasongo nĩ mũici kati mũici. Nĩ mũgũteithia gũthambia gĩko kĩu. Nĩ mũgũtũteithia. Wasaliti waende wasiende. Wangapi anasema wasaliti waende wasaliti? Finally. Mwisho. Abunge aitũ nĩ matũhĩtĩirie mũno tondũ hakiri ciao makuagĩrwo nĩ Kasongo. Nĩguo hakiri ciao makuagĩrwo no. Rĩu rĩ mero mũthie mũhetũkia finance bill mageka atĩa? Mero mũthie mũingate Gachagua mageka atĩa? Mero mũthie mũrehere andũ mboco itarahe mageka atĩa? Nĩ gũtũnyarara kati gũtũnyarara. Sasa Ikereria ngoja kidogo kijana nikwambie. Kũrĩa kwao Eldoret ekaga nyamũ ciĩtagwo empowerment. Anake a kwao magatwarĩrwo Nissan anake 10 marute biashara. Nduthi ĩmwe ĩkaheo anake 3 marute biashara. Power Solar ĩmwe ĩkaheo anake 2 marute biashara. Matangi ma maĩ makaheo atimia. Posho Mill ĩkaheo atimia marute wĩra. Nduthi, Nissan, Power Solar ithe ino kũruruma iraruruma. Andũ aitũ ma MP makerwo atĩrĩrĩ, oya ibocoi mutwarĩre andũ anyuĩ maibenda ikĩrumaga. Nĩgũtũnyarara, nĩgũtwagĩra gĩtĩo. Nyinyi wa bunge ni bure sana. Bure. Sema bure. Ruto amebebea nyinyi akili. Kwao anapeleka empowerment hapa, analeta maharagwe ya hivi. Na nyinyi mnaleta yeye hapa mukimoinagira, mukimogoshaga. Muragosha moto ne Ngai. Maragosha moto ne Ngai. Kasongo aende asiende. Atembee asitembee. Wasaliti waende wasiende. Leo wa moishone moe. Twekire mahitia magothi uhiki na ngari ene. Nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Rĩu nĩ tũrohegire tũrauga tũtigacokia kana harĩa gekire atĩa. Tũrathondeka kĩama gitũ. Nĩ mũkĩũĩ gĩtagwo atĩa? Dauga DCP ukauga sikiza ground. DCP. Watu wangapi wa DCP? Watu ya DCP.
nataka mujitayarishe kwa makofi na vigelegele na shangwe, tumukaribishe mama wetu, shangazi wetu, Martha Wangari Karua. Asante sana. Andũ amukindori murega rengi. Nindakena ni undu wa guka na murwame itu guku. Gweciria ni mwonire twakethania no mutire mwatwona twi bamwe guku ground. No ni mutwonaga kuria mbere twina atongoria aria angi. Ni amwira wira uria wi mbere yitu ni wira utabana wira. Tondu Kasongo atangibetwa ni andu mothe twitana gitate enjitirire musumana no aregere bandu bariku. Kwoguo ni inywe turamutuma gitate tukenyitana turi atongoria munyitane guku ground tubota kuruta u Kasongo. Turi andu ingi ni wonire murwame itu akinjerera anjerere ika no tukithi wa munyoro twathire na Kenya yo tondu twinake ni tuceretie arata atongoria macia maingi guku Kenya. Ona ni ndina kiama na ni mukuririkana agiuka kiama ni giakwa ngiuka kuri brandi agiuka gutucerera. Kiama giakwa riu kiretwa People's Liberation Party kana PLP, na kio turuga Unite Liberate na kithweri ungana komboa. Ateweke atia ungana komboa. Tondu wira uria wi mbere yitu tutanginyitana tutibota kwingata mundu uyu na mutikamake. Ona muona ciama ikirugamio mundu akarugamia mundu wake. Twina formula iria igatubotithia guka bamwe tukarugamia o gite mundu uyu akora ni president mundu uyu ni turathikaniriria kana twambe twitikirie. Jeterere ibewe isu ciambe ikinye. Asante sana. Nitwacokeria harambe harambe. Okay, nitwakena ni undu wana kiasuma kiraira mugeni ni wega muno ni utana wanyu. No riu ngumwiraga atiriri mutikamake muona nyumba citu ina andu ingi marenda giti. Akora ni MP wa guku Central ukore kwina andu marugamite ingi umenye twina formula iria tukamacokia kuria muri tumenye kuthina bendera ni twanyitanira. Ni muririkanaga bende ya Kibaki ciama ciari nyingi no twacokire tukigia na formula tukithura mundu o umwe kwa giti. Kwoguo mutikamake ona banini. Twina my brother ni ta mundu ena nduka na murwanyi nena nduka. Kwi mundu wiraga uria ungi abinge tugutethania na turute wira twi bamwe. Riu mbere ya ndikie kwaria umuthe ndikwaria muno tondu ni nyitirwo ni kahoma kanini no ndimwire atiriri Ngai akigayanira indo nika ndakorire guoya wathira ni ndi guoya ndakorire agaya guoya weka atia na ngwire ona my brother we aba uria ndimuonete uti mundu wagairwe guoya ona munini. Kwoguo twanyitanira gukweri Kasongo ni eguturema mutunyite mbaru ni ithue tugitire tutikugitira guku mucii tukugitira Kenya yo. Na riu turuga cousin to mundu uria uraria te ithue mundu wothe urenda Kasongo enuke ni cousin. Kwoguo na kou Jaruoni
ona kogwa aruto gwa Kalenjin andu aria marenda Kasongo ume acio na moni cousins Kenya yothe nyitane turute mundu uriku ta makakiuraga ndetho ni ona makwa ono aroraga ta maroga broad basic te kumaroragire Albert Ojwang turuga gutitha kame ya mu Kenya ikorira tukumukumithia nginya nake amenya ati mundu temburi thakame yake ikagia atia andu aitu reke nginyie bau no nditena nengera na kameme dena